akiritaya oguo akirikia kuritaya oguo immediately maundu mai na mo ma tutindikire to ni akire handu agitutiga rau ni miaka itatu so nani nani ona kono ndirathie na mbere na wira ndiraritaire last ya miaka iri mithiru bado mwiri wakwa uikaragwo tari o mwega koguo ona hindi ino ngukinya kuona kigirigiro giakwa ta muciari iguru rigi kurera mwana na aga stabilize na gena family na ikare wega undu ucio ndu nakinyanira koguo ngira ngai atiriri maundu maya ni makithire muno ngikiaria na ciana ciakwa o iria ikoretwo nacio istragorete muno tondu ta ucio Florence wahitwo kuma Tanzania ni aheagwo rutha muno ni muthuri agoka makanjoina wa njiko Nairobi magathie mocari magathie na kukundu guothe kumwetha riu koguo ni ndagikinyire handu ngikiona tukirite uguo tugicokania ndundu tukiona uhoro wa Inooro na maundu maria turaigua Inooro itwikiire thiini wa community country wide kana ona nginyona nja ya bururi riu ndeto ici ni itukinyire handu na niratukiria hinya koguo ngira ngai andeithie tucokanie ndundu na ciana ici ciakwa akorwo ni Bwana Kibe ucio tuonaga to tumuonagira hati atari umuthi turamuona haha kwa mundu ugwitwo Wanjiku arie nake na niguo agikire na mwanake ucio marito make motheta gwate Dennis Machira Maina Eddie na itagwate ni itura ria Njege ni huti we wonaga ta mwanake waku athire kumiaka iyo enana ni nginyagia hau ndi ndamenya uria gwathire tondu riria atumirwo ni kazini yake akarute kawira ni athire no ndacokire ngakirigwo kana hihi akinyitanire na andu matari ega tondu bururi ni wakirituhire riu hakinya hau nganengera ngai undu ucio na ngacoka gwikinya gwiciria ati no ngimwaririe ni tondu ona inyuĩ muri andu makoragwo mahutitio ni ngai iguru igie maundu ta maya na nionaga nionaga ta muoyo niĩ nĩ nyonaga ta arĩ muoyo tondũ ona rĩrĩa ithe ararĩ ho nĩ atũrĩte tũkĩhoya akiuga mwana wakwa nĩ njũĩ arĩ o ho tondũ tũtiĩ twaigua gũkua gwake koguo rĩu akuire o agethaga mwana akuire o agethaga mwana na amũhoyagĩra ona mahoya make ma mwaka mwerũ mwaka ũcio ahurũkire akuire o tũtũraga na meciria ma mũhoro ũcio wa mahoya macio